we mwega ona ni ndi mwega njitagwo Njeri wa Kamau tabarira ni reke twaranirie ni uri waigwa kamusemo ga githweri kaugaga atiriri kidole kimoja hakivunji chawa ati ndungihota kuraga nda na kiara kimwe nda yendaga ukamioya ukamihinya uguo ukamimotora uguo gatagate watwara twiri nigetha ikue riu musemo ucio ri niguo uratwambiriria ndereti ya muthenya umuthi tondu kuu ni kuonania atiriri utarutanire wira na andu munyitanire mwigikundi kana uteithiririo ni uyu na kio uyu kianyita itemi munyitanire wira ucio ni uhuthaga na riu ni kwambiriirie gugakorwo na ati andu ni marakorwo na grupu cia gwitwarithia na mbere development groups investment groups ugakora ati atumia ni maranyitana makauga ithwe turi atumia akuguranira indo cia nyumba na magathirurukana uguo atumia ta 20 makiguranagira ite na ugakiona kou ni kunyitanira hamwe na makarutithania wira hamwe na iyo ni ndereti ya muthenya wa umuthi uhoro wa kunyitanira na kurutithania wira hamwe nigetha tumenye atiriri ukuhota atia gwithema na andu aria ukatunyitanire no we warehe giaku giake akaruta kana ukaiturehe mbeca ici twambiririe kiama mwanegera treasurer akaria ciothe tha mwaka wamurie mbeca iria tutuire tuigaga mwaka mugima ciagire ku mbeca gutire ungihota atia wewe mundu kiumbe gwithema no gwati tocio na wega wa kunyitanira na andu ri ni uriku kana he bata wa kuruta wira we wiki utige na andu iyo ni ndereti ya muthenya wa umuthi no tutanathie na mbere muno njokie ngatho hari Equity ni undu wa kunyitanana na ithwe ni undu wa kumurehera ndereti ya muthenya wa umuthi na tondu twina umwe wao thini wa studio na ni tuguthoma maingi iguru ria maundu ma kunyitanira na kurutithania wira hamwe no ria mararutithania wira na ikundi na grupu na ciama nigetha mahote gukuria bururi uyu witu rekei twambiririe ndereti ya muthenya wa umuthi na thini wa studio turi na Catherine Kimani niwe Chama Investment Manager Equity turi na Milka Wajiro wa Ndungu nake ni mutarani na ageni aria twina uthini wa studio muriega ringi rekei twambiririe ndereti ya muthenya wa umuthi na nyambiririe nawe Madam Catherine Kimani riu nitwariririe uhoro wa andu kunyitana kana ndereti ya muthenya wa umuthi twariririe uhoro wa kunyitana kuruta wira tunyitanire ni njira iri kwa andu manyitanagira tiga gukorwo ati tondu ni ndagweta imwe no ni njira iri kwa andu manyitanagira nitha marutithanie wira kuringana na ru andu aria mucokaga mukarutithania na wira ikundi icio ni iriku Thengio muno Njeri ni undu wa kiuria kiu ni maharia tukinyite riu thini wa bururi witu andu ingi mararutithania wira makigerera thini wa ikundi na gikundi to nginya gikorwo ni gikundi kiria kiri fomo tuga fomo ni gikundi githiete gigaka registration kuria kwa social services kana magathi huduma center no ni turi ikundi ingi cia mithemba ta ikundi-ini cia kanitha-ini to ni tugite makanitha maria makoretwo andu mari hamwe maranyitanira makaruta mbeca na mageka kaundu na ni kuri ikundi ingi cikoragwo ciri cia itura andu maraikara handu hamwe mena kaundu kamwe in common magakorwo manyitanite tondu maraikara mari hamwe ni kuri ikundi cia kibiashara cia andu marutaga undu umwe undu marakorwo ati undu ucio no tumekaga na no mende kunyitanira magagicokaniriria maundu maingi koguo gikundi ni kindu oro giothe Njeri kindu oro giothe undu o wothe mugikorwo munyitanire undu wothe mungienda gukorwo ni wagucia kiria kinini wina kio uria ungi akagucia kiria kinini ena kio makanyitanira makarehe hamwe nigetha mahote kuhingia undu umwe munene koguo gikundi no kindu oro giothe ona haha turiri tukiri gikundi-ini tondu no reke tweranirie ri twi haha ni undu wake kwariria mututhikiriria na gukorwo tugithoma kaundu keru koguo na iki no gikundi twanjiriirie umuthi Thank you muno Madam Catherine njuke kuri we Milka Wajiro bata wa kurutithania wira na mundu ungi ni uriku tondu hari no gwati na ti ugwati munini no gwati munene no riu no turore hihi ugwati tukiringithania na wega waguo wega wa kurutithania wira na andu ni uriku ucio wa mbere ni ati ni wega kwambagiriria na mawega tondu otoria wambiriirie ati kiara kimwe gitiuragaga nda hindi iria murarutithania wira na mundu ungi number 1 he kiria we winakio uyu atari nake he kirie nakio kana he ugi enaguo utari in fact angikorwo hari ugi munene muno kwiragwo atiriri iron sharpens iron ruhiu runore ruria rungi na gutiri hindi ukohiga watura we wiki uguo kwiragwo ta mbogo ya ndwiki gutiri hindi ukohiga
no hĩndĩ ĩrĩa wathi waikarania na andũ arĩa angĩ nĩ ũhotaga gũthoma maũndũ maingĩ mũno mega tondu mundu uri ungiri ena ka idea kari utarari from there ona ni uguthio implement ka idea kau na ru for example ikundi ta icio twataririo ni Catherine ni kuri ikundi cia arimi uthiaga ukaigua mundu igatiriri nawe riu ri mboga iria turarima ri mboga turarima muthemba mboga turarima u ugakora mundu uyu riu mboga ciake ndarimaga uguo no ruto ni athire akigua ka idea ri riu ningi ni oka na murimire ungi mweru koguo ni kuri na ugi munene muno hindi ria andu me thiini wa grupu na hindi ria andu maraikarania me hamwe undu ucio ungi ri grupu no ithiaga igathie tu an extra mile no igua tukiuga atiriri nkei tugie na welfare rekei tuteithanie na riu ri nie Demirika ri ningathie kuracirio riu Njeri ri na Catherine to tukiria grupu imwe ri riu mugakindwara na tondu ni grupu makerana atiriri riu riria turitwaraga Mirika karacirio ri turirutaga mundu ngiri twakorwo twi grupu ta turi andu ta 20 ri ngiri 20 ndiuma nacio koguo grupu ni cioyanaga na maundu maingi muno na riria mundu agia na hospital bill ana riria mundu agia na ndwari maundu macio mothe ri ukoraga grupu ni mwateithania na bado grupu ni ire maundu maingi anyway no ni ndona ni urenda nyambendekie no undu uria kuri ni ati ni kuri na ugi muingi muno no menyo muingi muno hindi ria mundu ari grupu-ini. Thengio muno Milka Wanjiru njuke kureganira twena thini wa studio ni njwe hau muikarete hatingiaga mundu uri thini wa gikundi wega wa gukorwo ati we thini wa gikundi kiu taru ni kuri ciama cia tumia kana ona cia thuri thikũ ici gutire ati kiama ni kia mutumia peke yake ona thuri riu ni mari ciama koguo bata wa gukorwo thini wa kana uraguneka ati gukorwo ati we thini wa gikundi kiu njitagwo Hana Waithira kuma kuria Jiko Banana undu uri ngenda kuga mwega ni ati ciama ciana tutwara kunene tondu na twakinyita twananyitana tukoya ngumbato itagwo ngumbato na ukahota kuingiria mwana waku cukuru no ona kuri ona mawega handu hothe hena wega no hakiri thina na nituguthie ho ni wega muno koguo ciama nie nguga ni njega ciana tukinyukithia ikiro nyingi so ndungihota gwika undu wi wika. Thengio muno njuke kuri we Madam Catherine Kimani tondu hari na benefit mundu agiaga nayo hindi ria withini wa gikundi versus hindi ria uri individual in terms of services iria uraheo financial services iria uraheo thini wa bengi ni hako no tiganu ucio ni uriku ni kuri utiganu munene muno hindi ria urakorwo ukia services itu thini wa gikundi no kia individually nyanjiriria na kuga ati wi thini wa gikundi twita bengi ni kurera tureraga mumemba uria wi hari gikundi-ini tondu mumemba uyu tukimoya akoragwo ari mundu one ndari na account thiini wa bengi ona iriku koguo mundu ni mbeca ciake anyitaga agathie ageka uria areka nacio agetiga atari kindu koguo tukamba tukonia mundu uyu atiriri gukorwo kiga kindu kinini ri hari na ibata ringi ni undu wa rucio na tugacoka tukarehe mundu uyu hakuhi tukamonia atiriri biashara ino uraruta ri ti ya kuhuthio no hote kumicokaniriria na igakunengera kindu kingi ukahota gukorwo ni urona rucio rwaku rwi rwega kuhetukira biashara iria na muno makiria ni undu wa service rikoragwo ci thini wa bengi ndikiuge ni undu hihi ringi wa ngombo andu ni metigirite guka individual thini wa bengi ukona hihi ni wagiuka ni wero rehe mundu ndiwa magito garanta ni wero rehe mundu ngeri murata na tutiendete gukimenywo muno ningi ni wakirwo riu ningiri urehe security no ukorwo ringi ndukuri na gakari nduri na mugunda onoko ni mbeca iria cikigwo fixed deposit onacio nduri nacio kugakora hare thini wa gikundi ri kiria tuhuthagira ni urata ndugu tondu nie ni ngui nawe ni unjui tumite handu hamwe kana twonjorithagia hamwe kugakora ndugu iria ri tondu gutiri mundu wendete haifo ndugu iria nio tukuhuthira tukaiga oya mbeca iria urabatara kuringana na uhoti waku wa kuriha mbeca icio cokie gwa kahinda kaiganona ukarugamirirwo ni murata ucio ungi waku wi thiini wake wi thiini wa gikundi. Thengio muno ndagukurenga miario wenda kuga atiriri makiria woguo wi thiini wa gikundi ni kuri mathomo tondu koraga gutiri mundu tari biashara na gutiri mundu tari ugi wa biashara yake no ni ithuĩ tutirona maundu ni maragicenjia koguo ni urehagirwo mathomo haria makahota gukorwo magikumba ringi na makiumba wira waku ringi onokorwo na individual no tukimathomithagia ri aya ikundi o wiki magicemania kuri na mwarimu koguo gwakwa kwina undu mweru amenya makiria wore ungi wonaga ki ringi officer rita rimwe thiini wa mwaka riria wikire na runi koguo mathomo macio ri magakorwo ni maromba mundu na magakorwo magikuguciriria makiria na gukorwo
ukiambarario thiini wa kiria wikaga. Thengio muno Madam Catherine, reke twambe tutithie hanini getha twacokereria tumenye atiriri riu hindi iria mundu aga wihokeku thiini wa kuhando resources kana indo iria turaruta twi gikundi ri mundu ucio tukumwika atia tondu andu aria marora na mbeca cia gikundi bethe mumenye ni muhitagia muno kura na andu na mbeca cia andu ucio ti undu mwega oro na hanini thutha kahinda gatari kuraihu.